getha tukimenye ni atia na nginya bũrũri ukihana thini wa kumuramura magatheti nda kumunithia genetwe na muthenya wa muthe thini wa kumuramura magatheti gukorwo na mundu gwitwo Harun Njoroge wa Maina kuma mwena uria ungi wa Inooro FM ithaa ria thaa imwe tugukorwo na mundu gwitwo Dr. Stanley Karanja tukirora maundu megie uhoro wa uhuthiri mwega wa mbeca mahindini ma mathiguku na ithaa ria thaa igiri ni gukorwo na ndagitari guthomithia uhoro wa kumenyerera mwiri witu uhoro wa gutwaraga mwiri witu garage etagwo Dr. Hamisi Kote no yakoragwo chiropractor aria makoretwo na mathina ma migongo mathina ma marungo mathina macio mundu guthondeka utari na ndawa kana te kuthira ndawa tugotukariria maundu macio twina ndagitari Hamisi Kote kwa ikorwo na kiuria kana woni na baita SMS yuko thindi wa studio igere inyanya reke jambe ngororere maria mari gatheti-ini na ngwambiria na gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation iranjira atiriri agikorwo ni ukoragwo na mbeca thiini wa account yaku kana guku bururi-ini kana nja wa bururi na ni ukinyitie ciringi milioni 28 thiini wa account yaku bengi ni riraga andu a KRA mbeca iria ureka na uria ureka na mbia ciaku o handreti ndage kihoya rutha atika ni kwenda kumenya account yaku ina ki no ni mundu wothe ukinyitie ciringi milioni 28 ni ukwirana na thirikari kaundu kuma mweri wa mugwanja mwaka ukite thirikari kana kugerera ruhonge rwa ungania wa magoti KRA ni ringiraga bengi-ini yaku ne karora uria kurathie kana ni rimenyithagia uria kurathie na ihonge ciothe iria cikoragwo mabengi mothe guku bururi-ini kana kundu gwethe uko ukigira mundu mbeca na ni ukiritie ciringi milioni 28 ukimenya nduri na thirikari ni gucioya Gatheti na Daily Nation iranjira mundu gwitwo governor wa kuria kundu gwitwo Meru Kiraito Murungi ni eciritie keri uhoro wa gukorwo agisupport mundu gwitwo Raila Odinga ririkana Kiraito Murungi ni ariga kuga ati ni support Raila Odinga no ni aroreka ni ahundukite kana ni agarurite meciria make na riu ni agututwo gwikwira egukorwo akirora undu ucio gwikiritwo gatheti ino ni ati mundu gwitwo Ruto na Raila no maracaria kura na Raila arauga kana Raila na Ruto ni maracaria kura cia diaspora inyu mukoragwo muri a Kenya aitwara maikaraga nja ni mugukorwo ni athuri ayeri makenda kura cianyu no uri ogwika nayo kura yaku niwe we nayo haya undu ucio gwikirirwo haha ni turathomithio horo wa kuriania indo irio kuria hindi ya mathiguku maya maitu kana mathiguku ma mokite no uri huthire kana uri wega thiguku-ini no ndukuongerera uritu na nirakirwo rio gwika undu ucio gwikirirwo gatheti ri kuratuka kwenda murimu wa kihoma kihuti gitagwo influenza kioru muno gikuo guku bururi-ini na kirathimirwo ni maabitha a ugima wa mwiri kuria mwena wa Githumo na kuratika ati thibitari cito cihurite andu makiria aciari na ciana ciraita kimira ni homa koguo waigwa wina homa umenye kwina homa ona gwituka kwina ningi murimu wa covid na makiria variant ino ya Omicron ire ikinyite guku bururi-ini wa Kenya no kwina homa eretwo flu koguo ndukaigwe wina wasiwasi ni uthie thibitari nigetha uthimwo tondu andu mareciria wagia homa nego gutigithukanio kwina homa na flu na gatheti ni arikite wega muno waigwa ugisneeze nego athimura waigwa ugikorora na waigwa wina fever ici ni indo cia kurania wina homa kana kihuti no guratuka atiriri murimu ungi naguo wa covid no uthite na mbere na kuongerereka kana Omicron ni ajitie na mbere kuongerereka ne roreka te guthie ingihite gwikinyiria thiguku ya Christmas na gwatuka ministry ya ugima mwiri regire gutiri undu guka ikire lockdown koguo andu matiko na wasiwasi no thirikari ni rakirora nene na thuthuria tondu muthenya wa ira ni rathimire andu atatu maraimite South Africa a Kenya eri na umwe mugendi na maratuka mena nyamu ino retwo kana variant ino retwo Omicron iyo ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard iratwira henderia president auga undu andu ake othe aria makoragwo me mwena-ini wa wathani atwari uhoro wa kuma macifu kuma county commissioner nginya macifu kuma regional commander magirire gwika uria president auga matekwirania murugamo ngurani ino ni miario yarĩtio ni minister wa maundu megie uhoro wa ugitiri wa thiini ugwitwo Matiang'i uria raigire macifu na andu aria angi othe mariu matikagerie gukorwo magikarania na mutaratara kana watho uria president akoretwo akiruta na maria gutiri guthirutha nginyagia mahindino ya mathiguku nigetha matigire ati bururi wina ugitiri undu ucio gitutaririo gatheti-ini na The Standard ni maundu maria Babu Owino maraiguanire na DJ Evolve wa mbere mundu gwitwo Babu Owino areruo ambe arihe bill ya thibitari iria mundu gwitwo DJ Evolve agite thibitari-ini ya Nairobi ciringi milioni 17 acokia mugurire gikari giki gitagwo Noah nona gikari giki gitagwo Noah agure gikari giki Noah gicoke gicustom kana githondekwo undu gikwota guteithagiriria DJ icio gugitwara na gukihuthira acokia murihire rent mai thitima
internet na dawa kahinda ka miaka 2 na cokia mugurire nyumba 2 imwe kuria kwa gicagi na andikithia ciari yake ne wege agurirwo guku Utawala macio niguko ngikumenyithia nake mundu gwitwo DJ Evolve niki maraiguanire nigetha ciro cio weherio wa kwenda kuraga kana gukorwa gukwirwo kwenda kuraga mundu gwitwo DJ Evolve na njira ya kumuratha. Undu ucio ngi Ruto ni akoretwo akiariria mundu gwitwo Wetangula na Mudavadi kuria mwena wa ruguru rwa bururi niguo Western nigetha meherie ODM kana Ford Kenya kou na igukorwo itakugeria kweheria Raila toni gwitwo muno ucio wa Western kuringana ithurano cia nau kabere. Ruto ni aranirie na Mudavadi na mundu gwitwo Wetangula na kamera atiriri aikomo supportire Baba 2013 na mwe Baba 2017 na mutia hotirwo ndi kahinda kega ga kugarurira meciria macio manyu na muke raini yakwa ya Hasla kana UDA nigetha tukirane atia mau nimo mere gatheti-ini ukorwo na kiuria kana woni namba ito SMS ni 2288 nituko tukimarwa na njira ndaya twina mundu gwitwo Haron Njoroge wa Maina cokeria ngatho ni ndu wa maundu maria mothe atwikeire ni ndu wa gutuhe nginya kiheo giki kia muoyo giki turakenera muthenya wa umuthi we urajindore hari ori ririkana we muoyo na ona ngoro maundu maria urabangire kana ukoretwo ukihoya Ngai matihingite Ngai ucio ukuigeire no we hete neighbor waku na wona neighbor waku arathimwo muhure ruhi tondu mundu akahurira ruhi next niwe nituracokereria na mohoro maitu ma ithari ria thinacara rito riakwa ni Njoroge wa Githiji. Wega muno ni ndwago thina mbere guikara ni thirikari tuguko tukimuramura ngatheti na muruna wako gwitwo Haron Njoroge wa Maina kuma mwena wa Inooro FM o ndumwe na Inooro TV. Haya reke turore mohoro maitu maitha riri rito riakwa tugo ndakwira ni Njoroge wa Githiji thutha wa andu atatu aria maimite nja wa bururi gukorwo mari na muthemba wa COVID-19 wa Omicron. Riu minister wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe ni aririkanitie Kenya kwimenyerera kuona ati Omicron iratamba na ihenya gukira mithemba ingi ya COVID-19 iria yanakorwo kuo. Uhoro uyu turaheo ni kitwa mohoro gwitwo Karo Kinjugo Mwaura. Thutha wa kwirikana ati muthemba wa COVID-19 wa Omicron ni wonekete gatagati-ini ka andu atatu guku bururi-ini thutha wao gwikwo ithimi kiharo-ini kia ndege maumite nja wa bururi. Riu minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe ni oritie Akenya kwimenyerera na njira nene amu ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa the WHO rugite virus ya Omicron iratamba na ihenya gukira muthemba ungi wothe wa COVID-19 ukoretwo kuo. Indeed, the Omicron variant is spreading very, very fast. If you go to a pub and there are 5 of you and you sit around together in one table and somebody has the Omicron variant, chances are that you all walk out of there with the virus. Atatu aya maigitwo keheri-ini riri ruhonge rwa ugima wa mwiri bururi-ini rurathie na mbere gwika uthuthuria wa murimu uyu na gukirikana ati maruru ma Omicron matire iguru ta ma mithemba iri ingi ya COVID-19. The only saving grace is that a lot of people are not getting severe sicknesses. A lot of it is mild, headaches, fever, etc., etc. Ripoti ya ikuhe ya WHO yugite riu mabũrũri 77 mari na arwaru a Omicron na hari no hoteka kumuigana uyu wi iguru gukira u ni haria mabũrũri mangi matari marahota kukurana. Ithimi cia o muthenya cia kurora arwaru a COVID-19 bũrũri-ini cionanitie ati ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku muigana wa arwaru wongererekete na andu 799 aria mahonete ni 205 na aria thibitari-ini makirigitwo ni 147 mundu umwe tu nowe ukuite. Ngiribotera Inooro TV getwa Karo Kinjugo Mwaura. Niwega muno Karo Kinjugo Mwaura. President Uhuru Kenyatta ni oritie honge cia ugitiri guikara ritho na kugitira bururi mehothete makiria kimera-ini giki kiria andu manjitie kuoha thabari icagi-ini na matauni-ini ukungwiri-ini wa mabra ma thiguku cia Christmas. Uhuru aikitie ritana riri hindi ya kuruguria waki wa nyumba cia guikarwo ni maabitha a mbiraru kambe-ini ya Roysambu iria iri rungu rwa tabarira ya waki wa nyumba itanyihire 3,000 icigo-ini itiganite. Julius Karithi wa Munene ni mwandĩki wa mohoro na no haririria riboti ino. Kimera-ini giki andu ingi marikite mihango-ini ya kumagara gukungwira na endo ao mambura-ini ma thiguku cia Kirithimathi ni kuonekaga ciiko nyingi cia gukua ugitiri na turita bururi uria ukoretwo ukihurana na itoi
President Uhuru Kenyatta nĩ ateterithitie bata wa kũgacĩrithia ũgitĩri thĩinĩ na nginyagia mĩhaka-inĩ ya bũrũri. Tukielekea sasa katika Krismasi na New Year, mimi nawatakia nyote kila laheri kwenu nyinyi na kwa familia zenu, na pamoja tuhakikishe ya kwamba haswa kipindi hii ya holiday hii tutakuwa pamoja tukihakikisha ya kwamba Wakenya katika sehemu mbalimbali za taifa letu la Kenya wamelindwa na wako na usalama wa kutosha, ndio tuweze kusonga mbele. Mĩikarĩre mĩũru ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgomera maabitha a borithi kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magiritanĩtio na ũgondereru wa ũtungata wao kũrĩ bũrũri, ĩndĩ thutha wa thirikari kũmaikia mũbango-inĩ wa kũmakĩra cikaro njagĩrĩru kũrĩ na mwĩhoko wa ũgitĩri kũgacĩra makĩria. It is important for them to be in one area for ease of mobilization. And this dream, Your Excellency, has come true. And I must, on behalf of the entire KDF, all the officers and service members, thank Your Excellency for the support and the guidance that you've given us in terms of coming to this point. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa nyũmba cia mbirarũ kambĩ-inĩ nini ya Roysambu, mũbango-inĩ ũrĩa ũrongoreirie gwakwo kwa nyũmba itanyihĩire 3,000 kũndũ gũtiganĩte, President Kenyatta augĩte thirikari nĩ ĩhotorete na njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ mĩikarĩre ya maabitha a ũgitĩri nĩ yagacĩra nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maruta wĩra ũrĩa mehokeirwo na wendo. Na tumekuwa tukitafuta mbinu mbalimbali ambazo tunaweza tuzitumie kuhakikisha ya kwamba tumeweza kutosheleza hiyo shortage ya nyumba kwa KDF. Ĩno nĩ tabarĩra ya mbere na ya mwanya gũkorwo ĩgĩtwarithio nĩ thirikari mũbango-inĩ wa gũkinyanĩria itugĩ 4 cia ũthii wa nambere. Minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Eugene Wamalwa akiuga nĩ muoroto wa kũhũra njeki wĩrutĩri wa maabitha a mbirarũ kũgitĩra bũrũri. In line with your Big Four agenda and particularly Your Excellency, the housing pillar, I'm very, very pleased that MOD will be contributing towards realization of the Big Four and particularly the housing pillar through this project. And I want to thank you, Excellency, and welcome you. Tiga waki wa manyũmba, thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa maabitha a ũgitĩri na njĩra ya kũmakĩra thibitarĩ ciao kũndũ gũtiganĩte. Thutha wao gũkorwo makĩgerera ũritũ wa mĩikarĩre ĩtarĩ mĩagĩrĩru, rĩu thirikari kũgerera mũtaratara wa gũkinyanĩria itugĩ 4 cia ũthii wa nambere nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ maabitha othe a mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩa na ũikaro mwega nĩguo ona kuongerera mayũ mao harĩ ũtungata wao kũrĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Julius Kareithi wa Mũnene. Twambe twĩkĩre tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia atĩ kwĩna wongerereku wa ũici na ũragani wa atwarithia a nduthi gĩthũra. Icio tũgũkorwo tũkĩmenyithio nĩ Njĩga Mbũi twacokereria. Twambe twĩkĩrie.